The other homecoming. Leo ni siku ya party. Eba komasio ngara wewe. And now, ladies and gentlemen, Yes. the second guest, Yes. our homecoming, 4 in 3, Yes. 2, 2, 1, Hey. Kufai! Ala. Ala. Yes. We missed you. Ah, thank you. Ah, what are you? How is Roraya? We missed you, thank you. Nĩ ndĩrakuĩtwo nĩ ndege. Aya mũthuri mata. Yes. Reke ngwĩre. Niĩ ndoka ũmũthĩ gũgũthitũra. Ona ũtagĩtũgeithĩtie ti master ya microphone ĩyo. Me gũkũ. Ti master. Kari ata. Ah, Dubai. Ndarara ngĩũka. Njuma rũraya. Uma rũraya. Nĩ ndakinya ũgatha kaiga wega nĩguo mahote kũnjigua. Ĩni. Rĩu ndoka ngũkuanĩirie indo kuma rũraya. Ĩni. Tondũ rĩu wereke ngwĩre no na Rora hau nyambe ngũthondekere. Oh, gĩthondeke gĩthondeke. No no. Ah, ndirakahuti ndirakahuti. Ndũgakahutie. Ndingĩgeria gũkahutia. Yes. Ndoka ngũkuĩire indo kuma rũraya. Ĩni. Rĩu tondũ rĩrĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ ndatũire thiũrũrũkĩte gũkũ na maratathi. Ta twĩre. Ndatũire thiũrũrũkĩte gũkũ na maratathi. Haiya i. Ngera ngaingĩra tũmeme tũtũ tũngĩ nĩ mũgana tũmeme tũtũ tũngĩ twĩna gũkũ ũguo. Ngaingĩra ngamera woi hei wĩra onokorwo ndĩingĩra ndagĩka ithano. Andũ makanyona ngaima ngathiĩ. Makanjĩra we wĩ mũgũrũki kwanza nginya ũrĩa waikarĩte rĩu thiĩ thiĩ tũtingĩenda gũkuona. No no ngĩhũrĩra no na mũthoni. Ndamũhũrĩire thimũ ũguo ĩmwe ũguo atĩrĩ no njũkage Friday ndagĩka 10. Akĩnjĩra thiĩ ũgoka ngĩrigwo kameme kaĩ yaku. Akawa nĩwe shareholder mũnene gũkũ. Rĩu nani ndaiga atĩrĩrĩ ndarĩ na gũkũ kĩrĩa UK. Wandigire na kũu. Wandigire na kũu. No ndahenagia andũ ndĩrarĩ Mombatha. Rĩu reke ngwĩre. Ndoka na kĩrĩa nona indo ici ciothe ici nona ici ciothe. Ndakũrehera indo kuma UK na UK USA niĩ ndirarĩ UK. Ũrarĩ kũ? USA. Ona itarĩ ndĩroya woete igũrũ. Amba ũnjĩre ũraingĩra ndege. Kubai. Ngai ndĩraingĩra ndege. Reke nyambie rĩrĩ reke nyambie ngĩti-inĩ. Ndakinya ngĩti-inĩ ũyũ nĩwe ndakĩrĩ ũũ. Hau ũguo kwa handũ andũ mageragĩra kamũrango. Ndakinya hau ngĩamba ngĩũria wathiĩ kũ. Ngĩmera ndathiĩ ndege-inĩ. Makĩndora makĩnjũria nĩ ũrĩhĩte nĩ ũĩ ndege ĩkoragwo ĩhiana atĩa. Ngĩmera nĩ ndĩhĩte makĩnjũria korwo ũtangĩkĩrire wega gũkĩra ũũ. No nĩ manjĩtĩkĩrie twagianire mũno. Na tondũ twakĩrĩ na mũndũ ũyũ na hau etagwo Mbote. Mbote akĩmera ũrĩaga. Ũcio arĩaga. Wa Wanjirũ wa Waya. Ũyũ ũcio wa Wanjirũ wa Waya. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩmera twĩ nake ndakoragwo e sawa tũkĩingĩra. No reke ngwĩre twakinya airport ũguo athũngũ marorire makĩrigwo gũkũ gũkaga agũrũki. Ngira mokaga kũhũrwo mbica naniĩ let me take a photo. Ngĩrigwo nginya ũraya kamathikagĩrĩria. Monaga ta mezu. Monaga ta he he he. Mama tũkĩhũrahũra tũbica ũguo. Tũkĩhũrĩrwo Mbote akĩnjĩra atĩ anga ndege itũ nĩ gũkinya ĩrakinya tũthiĩ twĩke atĩa Mũingĩre. He reke ngwĩre kumbe mũndũ nĩ arutaga iratũ. Ndakinya hau ngĩmera niĩ ndirutaga nganibuti makĩnjĩra no njokire. Ngĩyũmĩrĩria tondũ ndandaga gũkua nĩ ndege mũno. Ngĩruta nganibuti othe makĩamba kwehera. Ngĩciruta ngĩcoka ngĩciĩkĩra gakabũ igĩkua ngĩciana kũu mbere. No reke ndĩmũthekie. Ciokire na gakabũ? Ĩni ciagĩkuirwo nĩ gakabũ cigĩkĩrio handũ. Cigĩkuo ũguo. Ndathiĩ kũhetũka harĩa andũ mageragĩra rĩ ndaiguire nderwo we rudi kidogo ngĩrigwo nyingĩ nĩkĩ ndeka. Ngĩrwo kamondo gaka njĩkĩrĩ gaka rĩ no gakue ngurunĩti. Ona ko ngĩrwo ndĩkaruta gakuo. Nako ngĩruta nako gagĩkua. Gagĩkua ngĩkoya mwena ũrĩa ũngĩ. Tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ tũkĩrorerwo tiketi kana nĩ njega. Nĩho nginya Ona mbote ya makaga ndoĩ njĩtagwo Brian Mũirũrĩ. No yatũire acirĩti njĩtagwo Godfrey Kubai. Tũkĩneana hau ũguo. Tũgĩcoka nyingĩ gwĩ kũndũ kũngĩ andũ marutaga iratũ anga ũgĩthiĩ ndege-inĩ kũu nĩ kũrutagwo iratũ mũno. Mũno. Ngĩruta we ndũrĩ wathiĩ tiga kuga mũno. Akiuga mũno ndũrĩ wathiĩ. Ndĩrona rũgano. Nyingĩ tũkĩrutithio rĩngĩ. Nyingĩ andũ arĩa marĩ hau nyingĩ rĩ makĩũra ngĩkĩrigwo marakĩũra nĩkĩ. No nĩ ndagĩcokire tũkĩhetũka. No rekei ndĩmwĩre Ngai. Ndege. We nĩ wakua nĩ ndege. We ndũrĩ wakua. Ndiburu nĩ mũkue nĩ inyuĩ twĩna homecoming. Ndaburu nĩ mũkue. Kwanza ndaiguire ahũrire thimũ atĩ kana nĩ kagĩo agĩũka ihenya. Wacirũ. Eciko. Nĩ cikũ. Nĩ cikũ. Ndũkamũnage nĩ arekirwo cesarean. Wacirũ nĩ ũyũ. O nĩ cikũ. Wacirũ nĩ ũyũ. O nĩ wacikũ. Ũrĩa nake nĩ wacikũ. Niĩ twakwa twĩ magũrũ. Aya rĩu rĩ. Reke nĩ twaingĩrire ndege. No twaingĩrire tũrĩ a mũico rĩ. Andũ marigirwo atĩrĩ, andũ makirĩte ndege-inĩ. Ndonire othe manyita kanua ũũ. Kai katwareherwo ũũ. Kaĩ maciria nĩ ũkũmekĩra nduthũki. Nĩguo ndarigirwo rĩu marakĩmaka na ĩkenania njikara ũguo. We nĩ ndĩrakũmakia. Aca. Nĩguo ndarigirwo makire othe. Ngĩra nginya mũndũ ũmwe ta kawaita akĩmũria atĩrĩ, are we safe? Ngĩrigwo atĩrĩ. Kwarĩ na wĩita. Kwarĩ na wĩita woragia tũindo kũu ũguo. Reke kai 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 kai. Irio cia ndege nĩ irĩ goro. Kai gwĩ kanyamũ twagũrire ũguo kanini. Mbote akĩnjĩra nĩ ngiri. Ngiri ĩmwe ũguo. Ndamerire manjikie nja. Nĩ mbote warĩhire niĩ ndingĩrĩha. Ngiri. Na kanyamũ ndũngĩhũna. Nĩ gathate gũkũ bara. Kai no niĩ ndirĩ ndamaka ũguo. Ũrĩa ndamakire mũthenya ũcio. Nĩ ndege kũrĩa igũrũ. We ndũngĩmenya. Ĩkĩamba. We ndũngĩmenya. Kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ bambu. Kai ndakwĩra mũndũ aringaga bambu ĩyo ũkona tarĩ gũkua ũrakua. Yaringire ũguo ngĩigua ndamba kũhahũka. Ũkĩanjia kũhoya. Ĩni niĩ ndahoire nĩ hau nĩ hakuhĩ Ngai nĩ ekũigua. Niĩ mwe gũkũ thĩ mangĩgakinya niĩ makwa nĩ makinyĩte. Ũkiuga atĩa? Ngĩra Ngai ũrĩa atũraga muoyo. Niĩ ndakinya thĩ ũguo nĩ ngũgũcokeria ngatho. Na rĩu ndĩrahoya na hinya nyanĩrĩire tondũ ngĩkũhoya kahora nĩguo Ngai aigue. No nĩ twaringire bambu ta ithatũ. No rĩu okorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ nyingĩ kĩmakagia mũndũ biũ. Nĩ ũrĩa ndege ĩyo ĩgarũraga. Ĩgarũraga ũguo kana tarĩ kũgwa mũrago. No we ndũngĩmenya. Ũkwenda nayo ceracere. Wĩ kũbanga wĩ Kubai. Trip ĩyo yothe. Ũratwarĩtwo nũ? Ndarĩhĩirwo nĩ mbĩmbĩ. No ndamwĩrire. No wandĩhĩire akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ enjoy enjoy enjoy. Nani ndaiga ũmũthĩ ũyũ no nginya nani randi gũkũ. Nĩmũrehere tũindo. Ũrakomaga kũ? Gũkoma. Eke mũkawa kĩngĩ hau ũguo kĩa goro. No rĩu thĩna nĩ marehaga thĩna atĩ tondũ ndĩrathiaga na nganibuti. Atĩ nĩ ndĩraingataga athũngũ. No rĩu mbote akĩnjĩra atĩrĩ rĩu tũtigũcoka gũka mũthenya tũrĩthiaga tũgoka ũtukũ. Tũima ũguo tũrĩingĩraga ũtukũ. Tũgathiĩ tũkorũra na kũu ũguo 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 ũguo. Ndathire ngĩcemania na Fatuma na Nyambura. O mũndũ wa tigeti nĩ akinyi. Akinyi twagarire kũmũcari tũkĩmũcari nĩ agire. Ndĩroneka. Ndĩroneka. Kanyuaga ũtukũ nĩ koru mũno nĩ kamũrebi. Nĩguo ndonire. No rĩu nĩ twakĩũrũrire ũguo ngĩcerio ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Pirate. Na niĩ kĩndũ niĩ ndamwĩrire niĩ. Niĩ ndikaruta nguo ciakwa nyingĩre maĩ-inĩ ndĩthambĩre. Haiya. Niĩ ndingĩruta. Niĩ nĩngaingĩra na nganibuti na kĩnyatha na gakobia na kagoti. Haiya. Ngatinda kũu ũguo. Niĩ ndingĩthamba. Maĩ makĩrĩte makĩra ĩ. Hau no ũkue ihenya. Rĩu Fatuma nĩ muonanire. Fatuma no twatindire tũkĩũrũra nao kũu. Mena Nyambura. Maraiga atĩa? Nĩ ũrakinyĩra mũno. Nĩ makũmũikaria, nĩ makũmũraria Kubai. Hagũtũrari nĩ matũraririe. Mũtikarĩo nĩ njini. Kũu nĩ kũrenda ũgatinda ũgaikario ũguo ũgaikario tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu niĩ ndagĩikario nĩ Fatuma na Nyambura. Akinyi akĩaga. Akinyi nĩ agire no nĩwe twacaragia. No ndĩna kĩeha. Kũu andũ mangĩcokanĩrĩra ũguo nĩ meciragia mũno. Rĩu rĩ kĩeha niĩ kĩrĩa gĩacokire gĩkĩnyita rĩ nĩ kĩa Lucy. Ũyũ weitire. Eh. Rĩu ũcio weitire rĩ, nĩ tũramũhothera na ũgakorwo wĩna mbembe. Haiya. Tũrahothera ciana ciake. Eh. Nĩ rĩu andũ maraikara ũguo makahotherwo, rĩu ndahotheirwo. Rĩu ciana ciake nĩ mirioni ĩno Ĩmwe. ĩmwe. Ĩĩ. Nacio cigĩke atĩa? Cikĩigua nĩ ciaigua kaũndũ. Eh. Tondũ rĩu nĩ akĩitire ndarĩ ho rĩ. Ĩĩ, arumwo nĩ mũrũme. Ĩĩ, twĩke atĩ twĩke atĩ ciana ciana Ĩĩ. iteithio. Ĩĩ. Lucy nĩ eitire. Lucy nĩ eitire. Mũrũme ndarĩ mũndũ mwega. Amakamwĩtire Ũcio nĩ ũratũhutirie mũno na ndaiga nĩ ngũka kwanĩrĩra haha mũndũ wĩna gaciringi gake atũikĩrie Ĩĩ. nĩguo tũhe ciana cia Lucy. Nawe angĩkorwo wĩ hau wĩ mwana wa Lucy nĩ tũragũcaria. Oguo na ciana ciake mũticiũĩ. Tũcicioĩ tũgũcimenyera kũ? Ah, no ũrĩa woire video ndatuonirie ciana cia Lucy. Ĩni. Rĩu andehera Rĩu haha ndakũrehera rĩrĩ haha hena tũindo hena tũindo tũingĩ we tamba ũnyite gaka. Nyite gaka. Icio nguo ciĩtagwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngũciririkana ũrĩa ndĩrerirwo Eh. na ta icio nĩ njega we ta rora Petticoat. nĩ cia- one pet one icio kwĩo nĩ wacimenya icio ciumĩte USA Eh. cioka na ndege Ngai. cioka na ndege icio Nĩngũthi gũthima. Ta rora haha. Na nĩ inya. Ndũnarehera Stacy? Ũ, Ngai ũrĩa karariganĩire na na ndũkamake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngũthiĩ rĩ O nĩ ũrathiĩ. Nĩ ndĩraikara ngĩthiĩ ũguo ngaikara ngahiũka ngoka Ĩ gathemba nĩ ũramũreheire? Ah, ũyũ rĩrĩa agathiĩ obu wathiĩ obu nĩ ngakũrehera. Ndĩ obu. Wĩ obu. Nĩgetha agĩe na skodi ya mathaa mana. Kĩgĩa na gacikodi ka mathaa mana ndinda ndindĩke. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ obu rĩ nĩ ngakũrehera. Ndikwenda gũkũgwetera ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkanaroke. Ngũkwĩra rĩrĩa ngũthiĩ. Ĩ niĩ ũngĩnjĩra ndoke mande nĩ ngũroka. Tarori, tarori. He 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 he. Kuba ici ndũngĩkorwo nĩwe ũgũrire. Ah, la ndĩrona icio we ũrona tarĩ indo icio. Kai. Icio ti indo cia ciringi igĩrĩ. Ndiburu kweri ũyũ no kubai. Nĩ ocio, nĩ ocio. Ndaiga ndĩmũ surprise nĩ mbembe yakwa. Kwanza kondo niĩ ũrandakarire. Eh. Kai. Kubai. Ĩ, Nĩwe. tarora, tarora. Ici tiwe. Ĩ, icio nĩ niĩ. Tarora. Nginya mena kandi. Ĩni. Kora mbiri kũiya. Wĩna kambuni ĩngĩ ũraruta wĩra. Maya nĩ mothiũ. Kuba ici no anga waheo nĩ Ndiburu. Ah, Ndaburu akĩndehera, Ndaburu tiwe Ndiburu nĩwe wandehera. ici. wamũhena nĩ njũĩ Ah, mũhono. ũyũ tiwe wandehera. Haiya. And health supplements to Ĩni. improve. Haiya. Koguo Hena nĩ- tũindo tuothe. wandehera nĩkĩ? Ĩ tondũ nĩ ngwendete. Kwanza kwa mũndũ niĩ ũrandakarire. Eh. Nĩ nĩ ndĩragũbuata ndĩ na gũkũ niĩ ndiendaga gũikara handũ haraihu itegũkwĩrorera. Mũthuri wa na gũkũ ũguo anga ũreĩtaga wa nĩ wa ngũkũ. Anjĩra we ũngĩrumĩrwo mũtumia waku no ũkene. Ndingĩkena. Bana, niĩ ndingĩkena nĩ ndĩrarakarire mũno. Ũrabatara gũikũrũka kuo mũthĩ. Ndĩraiga atĩrĩ nĩguo njũke horerie ngoro yaku no nginya ndĩmũrehere tũindo. Ĩĩ. Ũgũbatara gũikũrũka Nyĩrĩ ũmũthĩ. No nĩ ndĩracirĩria ndege nĩ gũcererwo ĩracereirwo nĩ ndakinya thaa ici. Na wenda njeci ndĩ haha nĩ Na ĩni ngũgũtwara. no nginya ũndware. Ĩĩ. Hey, thank you so much Kubai. Ĩni thank you thank you. Hey, Niĩ ngũkũhe- ũthũkũme gũkũ. Niĩ nani ngũkũhe indo ũgũtũmĩra ũrĩ o hau. Eh. Ĩĩ. Ruta icio ndaihu ũcuke thĩ. Zakayo cuka. Ũyũ nake akũhithĩte icio kũ. Niĩ ndũngĩngunĩka. Niĩ ndũngĩngunĩka ona mũthikĩrĩria nĩamenya niĩ ndũngĩngunĩka. Zakayo cuka. Ngai wĩ matharau ma Ngai. Ta njĩra atĩ arenda Ndakĩenda kũngunĩka. kwamba kũina. Ndendaga kwamba kũina na Kubai nĩ Ĩ, kũndehera. no nginya tũine twĩkĩrĩrwo wawirũ rũngũma. Tiga matharau. Ici nĩ cia gũceti nĩ tũkũĩ. Shuka chini wewe. Zakayo. No kuona mawona nĩ ndayo iheo. Ĩni niĩ nda Ambia kũgĩa Ya- nĩagĩire mengũ. Ĩni. Ndũgakoragwo guo we. Atĩ ndarehe kaũndũ ũrenda kũngunĩka ta ũrĩa tũrakunĩkire bicabu twathiĩ Mombatha. Nĩ mũramũkunĩkire. Ĩni. Tuonire nĩ atirendi mũno. Mũkiuga atĩa? Wambe tũgũthũke kuo. Rĩu bicabu yakwa anji gũtirendio ũmũthĩ. Ehe. Bicabu anji gũtirendio. Ũmũthĩ mũndũ ũrĩa tũrarũgama nake nĩ wa Rũinũ. O wa Rũinũ. Ĩĩ wa Ĩĩ, Rũinũ wa he Rũinũ. mũndũ wa ndaigua wa mũkarara. Ĩĩ, Na ti wega. Ĩĩ. Especially in personal life as a woman. Yes. I have no words. Ti wega. Ti wega, ti wega. Ũmũthĩ mwana aheanagwo nĩ Ngai. True, very true. Mwana nĩwe Ngai nĩwe ũrakũheire mwana na nĩwe woyaga na nĩ oyaga onawe no akuoe. Yes. Na rĩu ona tũngĩkorwo tũmenanĩte atĩa Yes. ĩtuge nĩ gũkoragwo na rũmena tondũ tũti ũrĩa rũhiana. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ thũ. No na korwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo enemy, tondũ nĩ kĩandĩkirwo enemy. Nginya Bibilia nĩ kũrĩ enemy ĩrĩa yahenirie nginya Eva ta nyoka. Ndũngĩkinya gwĩra mũndũ ũhoro wa mwana na ũhoro wa mwana. It's very wrong. Ũhoro wa mwana, ũhoro wa Ngai gũkũhe mwana, ũhoro wa kwaga mwana ũcio is a no go zone. That is very wrong. Reke tũrĩwage akorwo nĩ ndĩrarũa na kubai, nini na kubai, no ti nini na kubai na nyina wa kubai na ithe wa kubai na brother ya kubai. Akorwo nĩ haro yakwa heane for example na mũndũ ta president, tondũ no niĩ hakwa ndirona angenetie mũno tondũ nĩ aratindĩka andũ aya akwa na nĩo mamĩkire that decision. Nĩ niĩ nake ti mwarĩ na ti mũtumia wake na ti aciari ake. Mwana, ithe wa mũndũ, nyina wa mũndũ is a no go zone. People should grow up. We need to grow up. Andũ matigathake nginya na weakness ya mũndũ. You don't go there. Yeah, you don't. Rĩu wakorwo wĩna thĩna na Dibul, tigana na mũtumia wake na mwana wake. Tigana na Stacy na mũrũ na nyina na cũcũ wao na athuri ake ona angĩkorwo na 50. Ndiru na Stacy personally ucio tigana na maundu maria atangihota kana maria ahotaga. Honestly, yes, it's wrong. Kaundu kau ka mundu gwitwo wa Roino is very sad, eh? Yes. Na pole sana na mundu ucio agirwo ne a retract ciugo icio ciake. It's very very wrong and uncalled for. I call upon that guy. Do you know no ndona yandikitwo muno ha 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 mitambo-ini. I've not followed. Ndigoretwo thiete minimizete online muno. Tondu wa maundu maria mundu akoragwo endete muno mahinda-inĩ maya. Online kamnywesho nyama, so I've gone really chini, but we wikire uguo ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Ngai ndi ta mutumia na ndi ta muciari, you should not go there. Na hindi ingi tutikana thie ati ciana. He kaundu kangi ningi ndironire ka mutumia ugwitwo Beatrice Elachi, na Ngai ahe tumuhe pole na Ngai ahe mwana ucio wake kihuruko gitathiraga. Aikorwo ni Elachi oigire, reke Ngai a deal nake uria angiugire, no ti mwana ucio ari innocent. You know, let's not drag things nigetha nake Ngai agaturuirira kuruirirwo rwa nani nie wa kirumba tigana na Roja ndiru nani ngire haha eni tigana na Adrian, tigana na mami witũ, tigana na anake arĩa tũrĩ nao kana arũme arĩa kana, you know, deal with me. That is how you deal with the problem. Not your wife. I will not deal with your wife, your son, your children. You have children. Can you imagine kana ta kaoyo kena wiki ĩmwe atĩ tũkĩanjia gũkũ drag into a beef? I mean, it's wrong. We need to be sensitive because we are Christians. Rĩu mũndũ ũngĩ behave ũguo na no mũndũ ũngĩũraga mũndũ. Yeah, you're senseless. You don't have empathy. Humility. Eni mundu urakumena no thucio ni murogi. Ucio ni mundu muru. Koguo wa Roino, my sister, we stand with you and we rebuke, we refuse ciugo ta icio cia kunyururia mutumia ta ucio, tondu Ngai ni akamuhe mwana. Mwana ndaheanagwo ni mundu rume, aheanagwo ni Ngai. Ngai no aheanaga mwana. Aheanagwo ni Ngai. Na macio maingĩ na manini uko na challenge yo. O niĩ niĩ mothe nĩ ndĩrarigia nĩguo njokanĩrĩrie meciria manyu mothe ndĩmatua kĩndũ gĩkĩ tũkiugire tũtirĩ kana we wĩ nayo. Nĩ ũndũ wa backup. Wĩ gũthiĩ mbara no nginya ũgakoragwo na kĩndũ gĩtagwo backup. Just in case bũrũbũrũ ithire, challenge ndĩrĩ yaga. Yes. Yes, yes. Challenge ndĩrĩaga hena maũndũ merĩ mekĩkire. Wa Roino ũgũkorwo akĩnyũrũrio nĩ kwaga mwana. Na he mũndũ ũhatire account ya Triza mama Kĩmũraya. Nĩ mahĩtia mũno. Ũngĩgĩa ngoro ya ũiru Ngai ndangĩkũhe. Na ndũngĩgata favor. Ndũngĩgata. Favor ya Ngai ĩna Triza. No wĩna njata yake. Kana nĩ weherie page, kana nĩ weherie kĩ, kana nĩ weherie kameme gaka twaragia nako. Favor ya Ngai ndũngĩgata. Ndũngĩmĩgata. Koguo acio maragata. Mũtingĩrathimwo. Na ndĩrĩ kĩndũ ĩkũmũ cost anyway. Koguo onake ndagakĩmake tũrĩ o gũkũ no tũkũmanyitĩrĩra. Tũgũcokera o ciugo iria ciugaga atĩrĩrĩ tũraugire mũthenya ũngĩ. When the time is right, I the Lord will make it happen. Amen. Gũtiramakania njĩra iria mũndũ arenda kũgera cia gũkũnina nacio. If God says yes, nobody can say no. If God says yes, nobody, not even anybody. Nobody. Ate when the time is right, I the Lord will make it happen. Reke njĩre wa Roino. When the time is right, yes, Charity wa Roino, yes, God will make it happen. Amen. So don't worry. Leta hiyo challenge chap chap na nĩwageithio nĩ the Don. Nĩ ndageithĩka. Kũrĩa State House. Yes. Nĩ maraingĩra kĩrĩma. Wanasema wanaingia murima. Very good. Wacoka wageithio nĩ mũrigo Professor Mang'orio. Thank you so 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 much. Asante, asante sana. Twende kazi. Ah, kabisa. Challenge inataka watu watumie akili. Challenge yenyewe inaitwa the alphabet challenge. Yes. Nĩ story tũraria na tũraria na alphabet. Kubai hingira magego. Ndarona. Challenge ĩno tũrathiĩ na alphabet kuma A B C D no tũrambia na nĩ ya gĩthũngũ. Ũguo kĩrĩa tũreka very quickly tũraria story no tũrathiĩ na alphabet. So for example tũrambia atĩrĩrĩ, after I went to school. Yes. Rĩu ũrathiĩ kwĩ B, wambĩrĩrie kiugo kĩambĩtie na B. Haya, no story cũthiũrũrũka flow. ũguo we nawe. Ĩyo nĩ njega, ĩyo nĩ njega. Haya, Stacy, we uko na challenge? Ahia, ũmũthĩ andũ meũkĩrĩirie. Yaani. Baba Shiko wĩna challenge? Umuthi hana ũguo ta kubai. Mimi sina challenge. Mũthĩ ageni. Uko na Kubai madũngĩtheka ũguo. You're mannerless. Kana theka kĩrĩ guothekaga. Ate, Kubai wĩna challenge? Wewe na challenge. No nginya aige kona ndiamwĩra no nginya njoke Haya, nĩitũ koguo meciria moi tondũ- atatũ nĩ inyuĩ mũratũhe challenge. Haya, twende. Haya. Ama tufanye nini? Tu vet. Yes. Tutafanya gani na gani? Wewe umetuambia yako. Tuambie yako Stacy. Tufanye mbili. I think Yes. challenge yakwa na ya team master nĩ cihanaine because yangu ilikuwa Yes. tũrĩe story. Rĩu ndanjĩrĩria na rĩrĩ tũgĩthiĩ aya Dibula agathiĩ na mbere. Oh, is the same. Yes, it's Stacy the no same. arorire ibuku rĩakwa. No yo uma nayo. Akĩrĩ o nyuma nayo. Uma nayo Aca no nginya mũtwĩre atĩrĩrĩ, no niĩ rĩu nyuma na te ya story. Ndũngĩririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrĩte tũrĩe story. Ũtanaga gũka Friday. Iria kũrĩte ĩyo ĩngĩ nĩ tũgwĩka tũrĩe story. Rĩu rĩ story yakwa yahanaga ũguo, rĩu nake ndakĩiya. Wendaga ĩthiĩ atĩa? Ndendaga o ũguo niĩ ngako yani ng'ano citaratwarana. Ĩni. Ngaima na kĩrũgano na kũu nayo kĩenderea. Kĩa opposite. Kĩa opposite rĩu nĩwona nĩtwagĩtwarana. Ũyũ auma alphabet, we nĩ rũgano. Koguo we ũtwĩre ĩyo ya alphabet na we rũgano. We tũhe rũgano rĩ na niĩ ngathiĩ na different. Tũtiratwarana. Nake ũyũ agathiĩ Ngai acio kĩrĩa gũrũki tũtikũhorerio kameme. Nawe ũgathiĩ na rwaku, nawe ũgathiĩ na rwaku, nawe na rwaku. Rũtaratwarana. Haya. No bata nĩ rũraimu. Rwaraimu rũtiakĩhanana. Rũburo, story ĩkorwo nĩ ĩraburo. Haya. After a long night, boys went to sleep. Christ Savior, oi. No wega. Twendererie. After a long night. Yes. Boys went to sleep. Tutakutoa kwa challenge. Aya, take again. Tunakuhurumia juu kwa baba katoto. Afterwards, I looked at her. Because she was nice. Hey, Christ. Was she right? D do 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 do. Is in a movie. Nĩ kuma challenge. Challenge nĩ citũ. Tũngĩeka ya Gĩkũyũ. Ena atakĩrĩ gĩthũngũ. Aya, twambĩrĩrie na A. No cio A ona Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ A B C D. Bara nĩ B. Gũkĩrĩ na buku. Bata nĩ ũbuate ĩyo. Atwethera irio rĩ. Baba witũ rĩ. Ciko gakwa rĩ. Doro du duma du dogo dogo ĩgĩtũ Ngai dogo noyo ĩyo ya ũyũ koguo tũtware irima story cia marimũ koguo twangiri story cia marimũ. Bata nĩ ũthiĩ na alphabet. Bata nĩ ũthiĩ na alphabet. Aya, anjia nĩ twanyita ĩyo yuma teaser. Yes. Ambire akĩeha irigũ. Baba wao akĩmũria ũreka ũguo nĩkĩ? Cũcũ wao nake akiuga ndũkarĩe irigũ. Ndiburu akiuma nja. Ima. Fa to Kĩrĩkĩniũrũ. Baba wao nake akiuma nja. Gwa gwa akĩmera othe magwe thĩ. Hau hau makĩgwa. Igua rũgano. J J I J K J J J Jiko nayo reke toge Ngai maya Ngai. Rĩu rĩ cai wĩha. Okay. Kĩnũthia wao rĩ akĩũria cai wĩha. Lola haha, lola haha. Ĩkĩra ũyũ, ĩkĩra ũyũ hau nĩoka Murima maestro. Maestro. Yes. Nĩwonire maestro atarĩ iratũ ũrĩa umĩte kũraihu. He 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 he. Nĩ ũcio. Nĩ warĩ na kĩrĩ. Ndĩ gĩcanũri. Atarĩ Ngai. Na nĩ kĩraci iti wekaga. Nĩ Ngai mũnene. Ĩĩ, na yarĩ. Kuhĩrĩria kamero maestro. Karĩ kũnjaria na gaka. Okay. Ĩĩ, na yarĩ iti ya gũcokera. O nĩ wambĩte kũgwa. Hau ũguo gatagatĩ ga kũgwa na kũhĩtũka. Yarĩ iti ya gũcokera. Iyo ya hĩndĩ ĩyo. Umĩte kũraihu. Ĩĩ, rĩu nĩ wakĩona ndarĩ gacanũri. Nĩkĩo wendete iratũ. Nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtonaga iratũ mũno rĩ, endete iratũ mũno, na mũndũ nake warĩtwo nĩ ndutu rĩ, meyũkĩrĩria rĩ, mendete mũno iratũ. Mathiaga o handũ wahĩtũkĩra kĩenda karatũ. Yes. No njũri kĩũria. Ũria. Na ta wacokera rĩ, wacokerire nĩ wahĩtũkire. Niĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe, mũtwe no ũrĩa ũrĩ, ona ũngĩringĩrĩria ndũngĩhĩtũka. Wahĩtũkire. Ndarahĩtia mũno. Ndiacokerete nĩ ũndũ atĩ wa kũgwa, ndacokerete nĩ ũndũ wa mang'otore kwaga, magũthiĩ magũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thekondarĩ. No na ndacokera rĩ, ndiacenjirie mũno, itieongereire na hanene, no ndakĩgeririe na ngagĩkena na mwathani nĩ ndakĩhotire gũthiĩ na mbere. Rĩu mbica ĩyo ũkĩmĩona rĩ, nĩ hau Novemba-inĩ, ndiatigĩtie wiki cigana ũna njikũrũke. Unafanana na Roger. Asharibu challenge, ashaanza jorua ya kori. Unacheza na naume wa Nyeri. Atĩ rĩu watigĩtie rĩu kũrĩkia? Ndiatigĩtie wiki cigana ũna njikũrũke. Kũrĩa kwa Mũturu. Rũĩ. One rũĩ. Na ti maithinga. Nĩkĩo wacokerete ũnenehe. Aca. No mang'otore ma kiubu marehete thĩna, magwaka kiubu. Nĩwatũheire rũgano rũu. Koguo rĩu ona ndacokera rĩ, ndiaikũrũkire Dithemba ĩyo, niĩ ndaikũrũkire Januarĩ riũa rĩarĩte ng'a. Mũthenya barigici. Maĩ me mahiũ. Aya, ingĩra challenge-inĩ. Aya, ĩhana atĩa? Tũrathiĩ ndeto ciĩna A B C D. Tũraria story, rĩu tũkinyĩte he ero. Rĩu ero gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ kiugo kĩrĩa kĩambagia na ero. Gũtirĩ gĩa gĩkũyũ. Haya, lollipop makĩria. Rĩu oya J. Gũtirĩ lollipop. Thiĩ J. J K L M M M. Njuge ũndũ wĩna M. Story no yambie na M. Okay. Mũciĩ ũcio nĩ mwega. Stacy. Njogu nĩ oka. O rĩrĩ twakinya rĩ. Pa mohoro nĩ manjĩrĩria. Nĩ kũrĩ pa. Patricia. Rĩu twĩ kiu. Patricia akiumĩra. Kiu. Aca, gũkorwo na Q. M N O P Q. Q gũtirĩ ya gĩkũyũ. Q nĩ uge atĩrĩrĩ, question icio ciuma njega. Aca, we no rĩu rĩ. Q M N O P Q R S S. So aca. Shiko Shamata. Shamata. Shamata andũ makiumĩra othe. Matikoimĩra. Shamata andũ makiumĩra tene. Kaba ũkũina. Na nĩguo ndeka mathabu ndona itiguo. Ũringithie. Reke tũrĩkie nginya Z. S M S to speak T T T. Tigana inani inyuĩ. U. Ui. V. Gũtirĩ. Hi. Bando hau. Man, nĩ bando hau, bando bando. Wakĩrumba mathaa nĩ makinya. Ex yakwa kĩndiga. Nyanjĩrĩrie na gũcokeria ngatho mũthikĩrĩria witũ wothe wa kameme kayũ ka mũingĩ kũna kũna wa ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, na nĩ twakwendete mũno. Nĩ ngatho nĩ arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa online edition. Tũmaheaga Kameme live on location on digital. Yes. Kameme live on digital kumania thaa 4 nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8. Njĩtagwo turoga na nyina i njĩtagwo nyina wa Njoro, mama Njoro. Call me please. Oh, DJ tũhutĩri hau tu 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 yaku yaku tu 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 tu. Yes, ma .com parents. Aya, piga tena. Gotherera. Karĩ gani? Aha, aha, aha. Ya mwisho gotherera. Very good. Niĩ njĩtagwo call me Mama Njoro. Mimi naitwa Baba Meme. Aha, Stacy, Stacy kamera. Microphone. Mimi naitwa Mama Shi. Mama Shi. Na mimi naitwa Baba Shiko. Baba Shi, Baba Shi. Mama Shi inaweza kuwa Shiro Shiko, Baba Shiko na uncle. Okay. Ithe wa mari mwiri. Yeah, that was Stacy. Nä tåkugaga ndarä hakiri ciake itirä wä ra atiga gå thå kia challenge. Tåraruga rä rä må ndå eä te rä twa na å digital digital .com parents. Hareke ngå teithie mamu wanyu etagwo atä a? Etagwo Wanjirũ. Aya, na mamu wao etagwo Wanjirũ. Haya, koguo Ngai tondå nä egå kå rathima rä å kagä a kairä tu getwo Wanjirũ. Haya, baba wanyu etagwo atä a? Etagwo Kinuthia. Kinuthia. Yes. Kinuthia wanyu rĩ rĩu ũkeĩta Baba Kinos. Baba Kinos. Yes. Rĩu hau nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũ aciari digital a Friday tũra represent ma digital parents. Right? I will start from the top. Rĩu wakuga wĩtagwo Baba Kinos. Kinos. Yes. Ama Mama Shi. Yeah. Baba Shi. Yeah. Baba Shiro. Shiro. Ũmiuge na slang. K Gen Z. Shiro. Na Gen Z nĩ maiyũkĩtie Gĩkũyũ mũno nĩ ũrona ũrĩa marathiĩ. Yeah, yes. Na tutakosana. Twanjĩrĩrie. Njĩtagwo Mama Njoro. Na niĩ ngetwo Baba Memes. Meme sounds memes, better. Yeah. Baba Memes. Baba Memes. Na niĩ njĩtagwo Mama Shi. Na niĩ ngetwo Baba Shiko. Na niĩ ngetwo Mama Kenos. Kadaiti. Aco no ũguo. Awe sawa. Eza. Baba, weti mama. Baba. Ndĩ niĩ ndiĩ gĩthũri. Rĩu nĩ Spencer gũikarĩire ũũ? Ĩni no. Agĩtangathe Spencer. Spencer. Tiga gũtheka. Aca thiĩ. Ha, Spencer ũkĩreherwo nĩ Coops. Nĩ matu ũrĩa ũrutaga ngima thaka. Ngima ũkarĩa ũguo. No ngima ĩna cama. Ĩni, ngima ĩna cama no wonire na no ũkuona nduka-inĩ ciothe wone Ketias supermarket. He na kũ kũngĩ. Anjĩrĩria nĩ ũndũ wa squad nĩgetha rĩrĩa ũgoka mũnene ndakananjũrie. Ĩni. Haya. Spencer ũkĩreherwo nĩ Coops. Ha, mũtu ũyũ wonekaga nduka-inĩ ciothe. Ũngĩthiĩ Ketias nĩ ũkũũkora kũu ũguo. Mũtu ũrĩa ũrutaga ngima ĩna cama. Cama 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 biũ. Nĩguo wĩtagwo Spencer Premium Maize. Ĩni, ĩrehetwo nĩ Coops. Ũcokaga ũkoneka kũ na kũ. Ti advert ũreka, nĩ mention. Oh, nĩ mention. Nĩ gũtararĩka ta mũtangathi. Ukaona Quickmart supermarket. Ukaona Quickmart supermarket, ukaona Queen Shop supermarket, Muhindi mweusi Ngai nĩ kũrĩ Muhindi mweusi. Kwĩna nginya Ketia supermarket, na supermarket nyingĩ na nyingĩ na nyingĩ wĩihũrĩte kũu. Haya, nyingĩ kwĩna irio cia ng'ombe, we wĩ mwega mũno ũgĩtwĩra irio cia ng'ombe na cia ngũkũ. Haya, nyingĩ Spencer ĩno. Spencer nĩ mathondekaga irio cia ng'ombe. Rĩu aya kwanza nĩ ega tondũ nginya mathe ya mbembe matiteaga makoni. Nĩ mamatukanagia magakũrehera irio cia ng'ombe, animal feeds. Yeni, icio wahe ng'ombe ĩrarutaga gacĩrĩ ga gĩkombe kĩmwe, ĩrutaga kiro 10, pandi ĩrutaga 20, ĩrutaga 20 ngwĩciria nĩcio mama Malaya aheaga kĩrĩa. Nĩkĩo no nginya nĩ yatirwo brand ambassador kũu. Nginya Kenya Jimash. Ĩni. Icio nĩ irio cia kĩrĩa cia ngũkũ. Kwĩna irio cia kwĩna irio ciothe mĩthemba yothe nĩkĩo ĩretwo animal feeds. Animal feeds. Yes. Icio ũrareherwo nĩ Spencer. Spencer Premium Maize. Na rĩu ngima rĩu ngima. Ĩni. Mena mũtu wa cabaci. Bado no tũthiĩ. Nĩ mekũrehe mũtu wa cabaci mũrerwo mweterere nduka-inĩ onaguo nĩ ũgũka. Aya nguo ici ciaku nĩ ndĩrenda wĩkĩrage Starsoft. Starsoft, Itikanunge ndogo. Na no ndũracicenjia maĩ macio warĩkia namo marĩa marahũra nguo icio magekĩrwo kobokobo-inĩ. Nĩ kobokobo. Makarara kobokobo-inĩ nĩgetha ikanunga wega. Nĩguo ndaruta. Starsoft nĩ wanyita. Starsoft nĩyo rĩu ĩkuo na ĩgakorwo yongereirwo mũtararĩko wa maita mana atĩ wona warinda nguo ici ciaku ũgoka rĩu Friday tũigue wow, Kufai amekuja. Yes. Na Friday twahota gukorwo tugicanjamukira Roy Sambu. Roy Sambu tumagaritio ni ushindi. Ni wanyita. Koguo riu maundu magakorwo mahiana uguo. Riu ushindi ni thabuni. Uyu ni naguo ni tumai ni gutatiria ka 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 gel. Kani wahura nguo ici ciothe nginya gĩkobia gĩkĩ gĩaku makobokobo maya maku ũgekĩra maĩ macio. Rĩu ona ũrĩrutaga ũguo gũtirĩ gũtararĩka tondũ ĩna mũnungo mwega mũno na no ciringi kĩbaũ no kĩage ciringi 20. Ciringi 20. Mũndũ ũroka na ndege. Ciringi 20 ndingĩaga. Mũndũ ũroka na ndege. Ngiuma kũ? Mũndũ ũkĩ ũkire na ndege? Kuma kũ? Kuma rũraya. Ndĩrathiĩte. Nĩ ũriganĩirwo. Niĩ nyendaga gũikara ngĩririkana nĩ ndĩrathiĩte rũraya. Ĩni nĩ ndĩrathiĩte rũraya. Na ndĩrokire na ndege. Ĩni. Igue. Ũyũ ndangĩthima nguo. Ũyũ no agũthimĩre mithi. Akũnengere thuti ya mũthuri. Mwanake ũyũ nĩ ũmũĩ Kufai? Ũyũ? Wetagwo atĩa? Ũreciria etagwo atĩa tondũ wĩna idea? Nĩ ndĩmuonangaga. Kũ? Nĩ twarĩ nake Ima Fest no ndingĩririkana. Arĩ Ima Fest? Arĩ kuo. Arĩ kuo? Na hau thutha no ndetĩkĩririe. He's the topest. He's the topest Mugithi MC East and Sahara region. Ũyũ nĩ waratũgia na Park and Shield. Etagwo MC Gito Ero. Nĩ Gatoero. Ti Gatoero nĩ Gĩtoero. Nĩ kĩingĩ. Aigua ũraranunga wega. Na nĩwe producer wa njanjo ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Manyarĩ. Ĩrĩa andũ marĩraga. Gũkũ kũrĩragwo nĩ ndingĩenda gũkahinga. Wĩna mũndũ ũretha we? Niĩ no njathirwo. Niĩ no njathirwo. Nĩ tũracaria mũndũ. Tũracaria ciana cia Lucy. Ndũngĩenda kũheagwo squad. By the way. Tũracaria ciana cia Lucy. Mwĩre. Rũciũ thaa cigana? Kuma thaa 11. Ndigũkĩhũrĩra mbote. Mũretha nake? Maretha Lucy ũrĩa weitire. Ũrĩa weitire. Etwo nĩ mũthuri we ũyũ. Endawe nĩ mũthuri we. Tũracaria rĩu ciana ciake tũciteithie nĩ tũrenda gũcihe mirioni. Na ti ithuĩ tũraruta mbia ikuma mĩhuko-inĩ yanyu. Rĩu rĩ Mũthoni oke atũhe kĩrĩa aratũhe. Wanjĩta ũru. Baby T. Baby kwanza nĩũronire nĩndandĩkĩte Baby T handũ. Ha. Kũrĩ iria-inĩ. Ũtanagĩtwĩra. Ngai ndathire ngĩũrio nũ bebe yaku. Ngĩandĩka Baby T. Na ngĩkwĩra kwanza wandirikania. Nĩkĩ andũ a Mombatha me maheni ũguo? Nĩkĩ? Twathire handũ. Magakwĩra atĩa wandĩka hau. Wandĩka hau nĩ ũkũhingia. Ĩhĩ. Ndũĩ rĩu monire ndandĩka hau makĩnjĩra atĩrĩrĩ kuja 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 kuja. Ngĩthiĩ kwĩ gathuri twakorire hau kĩendagia pweza. Nĩũĩ pweza? Pweza niĩ ona niĩ ndingĩmenya nĩ ndũ no ndaiguire anga nĩ thamaki yuma iria-inĩ anga ĩtũmagũrũ ũguo. Pweza. Pweza. Ĩtagwo pweza. Rĩu pweza ĩno rĩ ĩragwo atĩ ĩna nda. Ĩna nda. Ĩna ndawa. Ĩna ndawa. Ndawa ndawa. Ndawa ya kĩrĩa. Ĩtagwo ndũ? Ya gũteithia thuri. Ya gũteithia. Mandacũ. Libido. Ĩyo. Nguvu za kiume. Nguvu za kiume. Ũkĩrĩa. Niĩ ndaringire ngĩtindĩka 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 nĩ ndiramenya nĩkĩ ndĩrarĩ. Ĩni. Nĩkĩ andũ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩcoka ho. Nĩagũteithirie. Niĩ itakĩrĩ. Ĩ ndarĩ na mũnjamani. Ũkĩrĩa pweza. Ngĩrĩa pweza. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩkĩo niĩ andũ acio nĩndonire nĩ marĩ maheni tondũ rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩcoka tũkĩiguaga pweza kau gatirarĩ ko. Gatirarĩ koru. Twacoka mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ twathiĩ hau twetia pweza rĩ tũgĩkora ndarĩ na pweza agĩtwĩra niko na birigisi. Twaria birigisi ici rĩ nacio no igũteithio wĩra ũyũ. Agĩtwĩra nĩ ndawa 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 ndawa. Na rĩu nĩ birigisi nĩ ndũ nĩ tũkaiga ngio. Baindo kĩreka gĩtoerwo agĩithanie nĩ ũndũ wa park and chill. Anake aya othe nĩ aitũ. Yes. MC gĩtoero man. Wagwan. Wagwan. Nĩ wamenya ngũgĩũkĩte na hoiti ngũigua kwĩna baby shower ya Dibul. Ti baby shower Ngai. Nĩkĩo kiuma kuo. Ah, Dibul. One mbica ĩrĩa muona ĩkĩrĩtwo. Rĩu niĩ ndakĩigua atĩrĩrĩ. Mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo Facebook wĩna white. Oh. Na kuba-inĩ homecoming. Oh, cio marerĩ. Eh. Yes. Kuba-inĩ ararĩ nja. Ĩĩ nĩ arathiĩte. Ndaratũrĩte Ararĩ nda ya nyambarĩ. rwĩgĩ. Ararĩ nda ya rwĩgĩ. Ĩĩ. Nake Diburu witũ ndarakĩrĩ nake nja. Yes. Rĩu ti wĩra ũcio tũgũkĩruta wa gũkĩmanyita Nĩ ũgeni. baby shower. Aca. Na ngahũra na igua kũnungĩte nginya kũraya. Agũgĩhũrĩte manukato. Ya njekeke. No nĩ tũgũkũhe challenge. Yes. Ĩĩ challenge ĩrĩa tũreka Ĩĩ. nĩ tũgũkũhe. Ĩĩ. Ũbuate momentum. Yes. Ũkomũhe challenge. Ndũkenje. Imerĩkũ? Ah, kufai. Ah, ah, rĩu twĩ mathaa ma kũdanci rĩu. Aca tũtirĩkĩtie challenge. Tũtirĩkĩtie challenge ĩrĩa tũheire ya Tũtirĩkĩtie story. Ti challenge. Ah, no challenge tũreka ya story. Ĩni. Ah, tũranji kuma rĩkũ? A, B. Kana he rĩu tũtigathiĩ B, rĩu tũthi mathogothanio marĩa Ah, tũthi ũkugaga. mathogothanio. Haya. Reke njĩre- Tũratwarana na alphabet. Haya, reke njĩre MC Gĩtoero. Yes. Aka producer witũ wa Manyari. Na ũgĩthiĩ Manyari, ũmwĩre ndĩrĩ o kuo. Ai mũndũ mũru. Hena ũndũ mũĩ tũtoĩ. Agona gũcinwo ngũnia ya makara. Tũhei cai. Hena ũndũ Either mũĩ ya cai. tũtoĩ. Rĩu rĩ. Eh mũndũ ndaiguire maraiga atĩrĩrĩ. Thaa ici ũngĩenda andũ arĩa thaa ici mararankwo the most romantic men Yes. nĩ a kuma Murang'a. Aya. Yes. Nĩguo kũrathiĩ? Ĩĩ. Nyarĩ nĩ wa Murang'a? Yes. Haiya. Aca, Nyarĩ ti wa Murang'a no nĩ tũkuanĩrĩirie. No wewe wa Murang'a. Ĩĩ, nĩ kwarwo. So you are one of the romantic men. Yes. Nũ ũrekire nyamũ ĩyo? Eh, ithuĩ. Research. Eh, ithuĩ na- Oh, No inyuĩ. No inyuĩ mũracoka mũrerank. Ũcio nĩ mũrwaru. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kwanza ũcio mũrarĩ nake nĩ mũrwaru. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ arũme a Murang'a matitigagwo. Ĩĩ. Nĩo matiganaga. Ngai. Yes. Haiya. Ĩĩ. Ũguo ngiuga Ũngĩona atigĩtwo. Ĩĩ, ũngĩona mũndũ wa Murang'a atigĩtwo nĩ mũciarithanio. Niĩ ndikwenda ũhoro waku. Niĩ ndĩ challenge-inĩ. Na challenge ĩrathiĩ ũũ. Gĩtoero. Ndĩima na kĩũria. Airĩtu acio mekaga practical kũmonia ũrĩa mwĩ romantic nĩ akũ. Akubaiya na nja. Ndũrie Joyce wa mama. Na ũrie Baby T. Joyce wa mama nĩ wakũ. Ĩ Murang'a. Na harĩa muonekaga mwĩ romantic muonekaga inyuothe mũtirona. Ĩkaĩtie. Reke nyambe kũhe challenge. Ĩĩ. Challenge tũraheana story. Yes. Itaratwarana. Ĩĩ. No nĩ story. Yes. Itiratwarana itiguo. Rĩu, aca, nĩ- Gucia gaka kubai. Ah, nĩ rĩu ndĩrakĩenda nake. Ndĩrenda tũkũrie Ombe- mwanake ũyũ. We nĩ ũkũrire. Bado ũkũrire. Eh, mũndũ wĩna 10,000. Ĩĩ. Ũnginyĩtie Mũndũ rĩ. ũtancaga agakinyĩte atĩ. Harĩa ũnginyĩtie rĩ. Nawe ũnyite ũkĩguoko. Ũnyite ũguo. Ibulu nasikia madharau. Wakinya tũgaikara tũkĩnyitanaga. Eh, we nĩ ũkũrire. Rĩu niĩ nĩ ngorire Ũyũ rĩu. nake rĩu akũre. Nake rĩu ũyũ akũre. Mũnyite. Rĩu nĩ ndĩragũkũria. Eh. Aya, mũhe challenge. Rĩu ndĩrenda gũkũhe challenge. Eh. Rĩu ũmenye nĩ ũrarorerwo haha nĩ makiri ma makiri ma. Makiri. Rĩu ũmenye rĩu ũmenye rĩu rĩu ũmenye waga gwĩka wega niĩ ndũkaiga atĩ ndiagũteithirie. Ndagũteithirie. Rĩu tũraheana story. Yes. Rĩu story ĩno ya thaa ici rĩ ndĩrenda ĩkorwo na flow. Yes. Mũndũ angĩtwara karũgano kanyitane. Eh. Ndaiga atĩrĩrĩ nake gathemba akiuma haha agĩthiĩ Nairobi. Eh. Nawe akĩenderea athire gwĩka atĩa Nairobi. Oh, tũtwarane kamũhaĩ. Kanyamũ rĩu gathiĩ wega ũguo Eh, ũguo, na gatiga- gatuĩke ka interesting. Ĩĩ, nĩ kanyamũ interesting. Sawa. Ĩĩ, na ũmenye rĩu wanjonora na no igua nĩ ndĩrakũnyita guoko. Nĩ ũhoro mũru. Nĩ ũhoro mũru. No ũrauga net. Net iko sawa. Haya. Haya, tuanzie. Tũranjia. Tũranjia nawe. Rĩu Tũthiĩ haya. ũguo nĩgetha gĩtoero akorwo anyita. Rĩu tũthiĩ ũguo. Haya. Reke tũheane gakwa nĩko gegũkorwo interesting. Nĩwe ũratũkũria. Nĩ ndĩramũ. Aya. Anjĩrĩria ti atĩrĩria atĩrĩria anjĩrĩria anjĩrĩria kubai. Nake kubai akiuma ko nyambarĩ. Eh. Agĩũka aikũrũkĩte agĩũka aikũrũkĩte akinya harĩa kwambĩra rĩ. Eh. Akinya kwambĩra rĩ, nĩwe kubaire kwa mũtwe mwega. Akinya Akinya kwambĩra rĩ agĩkora andũ ana marũgamĩte hau barabara. Kubai agĩthiĩ akĩmoria atĩrĩrĩ, mũrĩega, ndĩrenda gũthiĩ Nairobi, ngũgera ĩrĩkũ? Kubai rĩ Wewe ndũraga nonsense. Kaũragĩthiĩ kaũragĩka the whole episode. Ndĩragwetereire ũguo. Ĩĩ. Kubai rĩrĩ amoria rĩ Tũtirakũigua. Mũirĩtu arĩ hau akĩrakara. Matiraigua nĩ tworirie kameme. Mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo Mũthoni akĩrakara. Tũhoririe. Ndũraria. Ĩ, ndũraria. Mũirĩtu arĩ hau akĩrakara mũno. Twanjĩrĩrie. Rĩu tũgathiĩ raini ithatũ. Ĩĩ. Raini ithatũ. Ĩĩ, nĩ Na nĩgetha wakĩria hau ũkarutwo. Ĩĩ. Tondũ anga nĩ twagwetereire. Tiwota ndarenda andũ aingĩ aya a comedy Ndĩrenda moke raini ĩno. Mũragĩũka inyuothe nĩ cio ingĩ gũtarĩ. Marenda kũmũruta nyama o hĩndĩ akinya kanua. Tũtingĩiganĩra imenyithia-inĩ. Mũtingĩthiĩ hũmũka. I love that. Aya, anjĩrĩria Kubai. Ĩni. Nake Kubai akiuma Nyambarĩ. Aya, ngoja, ngoja. Ũkwanjĩrĩria gĩtoero rĩu nĩanyita. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu Mũthiĩ- tũthiĩ mũthiĩ tũthiĩte. ũguo. Tũthiĩte. Eh, eh, tũthiĩ ũũ. Ĩĩ. Ĩĩ, tũthiĩ ũguo. Tũthiĩ ũguo. Okay. Tũthiĩ ũguo nĩguo tũrĩkie na happy ending. Ona ũrarĩkia story. Na happy ending. Aya. Ĩĩ, gũthugũka biũ maingĩ. Aya. Nake Kubai akiuma Nyambarĩ. Atĩtie ndigiri. Agĩthiĩ akuĩte ndigiri ũguo. Akĩingĩra matatũ. Ũngĩga raini ĩmwe. Oh. Ĩĩ. Akĩingĩra matatũ, agĩikara gĩtĩ gĩa thutha, akĩnyita ciringi 100 na guoko. Ngai. O rĩrĩ anyita 100 rĩ Ĩ. akĩona ndarĩ kobokobo Ĩ. akiuma. Ah! Auma rĩ agĩcemania na Mbote Ĩ. nĩ acio maingĩra nginya airport. Ĩ. Ĩ. Ta maka macokire gwĩkora makĩnyua mũratina ciarĩ story ci. Ndagwa. Eno, twathiĩ rĩngĩ. Tũrenda twathiĩ rĩngĩ. Twathiĩ rĩngĩ. Ũndũ wa njikia. Oh, nĩ matũhũhũ. Ĩ, nĩ matũhũhũ. Oh, aya. Ũbatiĩ ũthiĩ airport, Ah, nĩ tũthiĩ. watwara airport na ihenya. Ah, tũthiĩ. Ah, tũtwara happy ending. Na nĩ twara happy ending, nĩ rĩu nginya mathikĩrĩria nĩ arigwo atĩ nĩ ahaica ndege ndĩragĩthikĩrĩria kĩ. Ĩ. O twambe tũthiũrũke maita matatũ tũtakinyĩte. Ĩ, Okay, sawa. Ĩ, ĩni. Aya, tũgĩthiĩ. Nake Kubai akiuma Nyambarĩ agĩthiĩ ikorokete ũguo nginya kwambĩra agĩcemania na anake atatũ. Acemania na anake atatũ rĩ akĩmoria atĩrĩrĩ, haha nĩ nguona ngari kana nĩ ũtukũ? Anake makĩmwĩra atĩrĩ, ĩ iria stage rĩthiĩ ũingĩre. Aya. Hĩ. O rĩrĩ aikũrũka athiĩte stage rĩ ũyũ Mbote. Aya. Mbote nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũingĩre ngari cia gũthiĩ taũni. Magĩkĩingĩra. Maingĩra nĩ ũyũ ona matiathire taũni mathire kũnyua mũratina. Ta maka kũu nĩkuo Mbote atwarire Kubai. Marĩkia kũnyua mũratina mena Mbote rĩ magĩciria morie ningĩ ngari cia gũcoka Nyambarĩ makĩona mũndũ ũmwe arũgamĩte hau makĩmoria ngari cia Nyambarĩ ciha makĩmera itiũkaga ũmũthĩ. Makĩona mathiĩ magũrũ. Reke mathiĩ, reke mathiĩ. Ndĩ rĩu Kubai athiĩ ang'ethetie othe. Rĩu nĩ ũndũ wa Kubai kũng'ethia na kwarĩ na rũkũngũ rĩ, magego make mothe makĩihũra rũkũngũ. He he. Ĩ gumboot ciake rũkũngũ. Atĩ Ona cati yake rĩ cihanaga na gumboot na magego make. reke maigue gwĩteithia nĩ magũthi kĩhinga-inĩ na nĩ kũraura mũratina we wĩtigĩre mũratina Gũkinya kĩhinga-inĩ rĩ ndũkĩreke methe tissue kũu nĩ mekuona. Bai. O rĩrĩ twagĩthiĩ twaikũrũka thĩ ũguo twathiĩ rĩ ndiĩ no waimire na gĩciko agĩũka agĩtũhakũra ona tũtarĩkĩtie. Twahakũrwo rĩ tuokĩra kũrora twakorire hatarĩ. Hĩ. He. O hau rĩ ona mekũriganĩirwo magĩteithia rĩ Kubai arũgamĩte eteithia rũgiri-inĩ rĩ ĩyo mbata ĩkĩmũkanya. Arĩ kĩroto arĩ story cia njamba. Ĩ njamba. Njamba. Ngai. Rĩu tiganai na mbata ĩ thuraku. Ngai. O rĩrĩ thuraku cioka rĩ Kubai rĩ akĩrĩkia rĩ akĩnyita thabai. Ngai. Ta maka macokire gwĩkora Mombatha. No menya gwĩkora Mombatha makorire kũ kũrĩa meteithagia kumbe nĩ kwa mũrogio na matiamenyire ũrĩa mathiaga. No reke ndĩmwĩre twathiũrũrũkire ĩyo Mombatha. Tũrathiũrũrũka. Tũrathiũrũrũka. Hĩ hĩ tũkĩendagĩrio pweza. Haiya, ehe. Ĩ Kubai ndegũkĩona mũirĩtu ageciria mathiĩ nake arokĩria arekora mũtĩ igũrũ atarĩ nguo. O rĩrĩ e hau igũrũ agĩciria gũcuka atĩa Mbote wao ũcio mwena ũcio ũngĩ. Ngai wa matu-inĩ. Mbote amũkinyĩra rĩ akĩmwĩra nĩ mathiĩ magethe Fatuma na Nyambura ona Akinyi no matiamuonire. Ta maka mathire githĩ marekora mũtĩ-inĩ nĩ magũthĩte nyau iteke na nyau cia Mombatha itigũthagwo iteke. Ta maka. Ũreciria nyau ĩyo maringire yarĩ yao? Eh. Tarĩ yakuria ya marori wambatagia marori akĩambata atarĩ mwene mĩkawa ĩyo. Rĩu rĩ twĩ kũu mũkawa ũcio rĩ, nyau nĩ yokire ĩgĩtũringĩrĩra mũrango. Ngai. Ĩĩ ni hau ũguo nja. Eh. Yakinya hau rĩ yanagie. Ithuĩ tũrenda kuma nayo ĩraiga mũtiraima. Haiya. Ĩkaiga ng'eau. Eh. Kamwĩra tũrenda kuma. Eh. Na inyuĩ mũtiraima gũkũ nĩ gwakwa. Haiya. Eh. Maringa nyau rĩ, maingĩra mbathi ya gũcoka Nairobi rĩ, o ũrĩa maroka rĩ, nĩ ũrĩa gũbairĩ kaneneha. Macoka rĩgacoka nomo. Maya nĩ tũtiathire tũtirakua nĩ mbathi. Tũtirakua nĩ mbathi. Tũrakuirwo nĩ ndege. Tũrakuirwo nĩ ndege. Tũrakuirwo nĩ ndege. Karũgano gakwa gathirĩra hau. Tũrakuirwo nĩ ndege. Andũ ngĩka kubai ũguo. Kaĩ magathire wega. Karũgano na karĩa gatũcokie kuma nyau kũringaringa mũrango. Ndũngĩka kubai ũguo. Gathemba umebant. Sawa, kĩreke ngĩcoke. Haya, kĩreke maingĩra, reke twambe tũmacokie matiraingĩra ndege. Haya, karĩ story ya ma, tondũ ũrarakara. Eh, nĩ arakachi. Ĩĩ, ũragĩkachi nĩkĩ na nĩ story tũrathondeka. Ĩĩ no story ĩbatiĩ kũandamana na maũndũ marĩa mũkoretwo. Tũtakĩrĩ ho ithuĩ. Ithuĩ akĩrĩ story tũrethondekera. Nĩ ndĩrera gĩcagi gitũ kĩothe kĩmenye nĩ ndĩrakuĩtwo. Gĩcokere rĩu ũtekũrĩra. Ah, gĩcoke. Na ndũkaiga ũrĩki na ndege hau ũrĩa ũrarĩki. Andege ũtigĩre mwene story. Ĩĩ. Ndege ũndigĩre. Andege ũtigĩre mwene story. Rĩu- Hau ha nyau. Rĩu o rĩrĩ mahũra nyau rĩ, mathiĩ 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 magĩthiĩ stage kuoya bagi mao maingĩre ndege rĩ, magĩthiĩ kũhingũra bagi magĩkora nyau bagi thĩinĩ. Ngai wa matu-inĩ. O rĩrĩ mbote ihenya ihenya agĩciria atĩrĩrĩ, he nĩ tũhoe. Hĩa. Mambĩtie kũhoya rĩ, Eh. ũcio karangũ. Nĩ woka kũmahoera. Makĩona karangũ e live. Ĩĩ. Andagia thimũ makĩmuona e live agĩcoka akĩhata nyũmba ya ng'ombe. Hĩa. Haiya. Ona onaguo e live-inĩ akĩendia thimũ rĩ, gũkĩmenyekana kwĩna thimũ ĩrarĩ hake. Ĩĩ. Atĩa atĩa. Ehe. Nĩ kũhakwo rĩu. O nĩ kũhakwo. Ĩĩ rũgano ruma rwakwa. We no tũrĩcoka ndege nĩ amba ũthiĩ. Ndakĩigua ta mwanji kũra. Ĩĩ tũtiũrĩte, tũthiĩ na mbere. O rĩrĩ thimũ yahakwo rĩ, makĩrora makĩora makiona macari Peter Mũkũrinũ. Peter Ĩĩ. Mũkũrinũ nĩ kĩrĩa Ĩĩ. metagwo rĩrĩ ya computer. Tĩrĩrĩrĩrĩ. Ĩĩ. Acio makĩona macari Peter Mũkũrinũ. Peter Mũkũrinũ acario rĩ akĩaga makĩona mete kubai. Ĩĩ. Rĩu o hau magĩetha mũndũ wa kũhakana rĩ, mũndũ ũrĩa wonekire biũ ũngĩhakana rĩ, nĩ mũthuri ũtenjaga nderu wĩtagwo Methu. Makĩũria Methu, ũrĩ o Nyandarũa? Haĩ. Na makĩona rĩu makue andũ othe a Nyandarũa ũyũ Samindo. O rĩrĩ Samindo aingĩra, ũcio nake kamoko kuma kũrĩa mwena wa Nyandarũa. Ah, ta maka tũrĩ o hau. He, kũratuĩka ningĩ nĩ maingĩra kĩrĩma. He, na kĩrĩma gĩtirenda. We, no maya makĩingĩra kĩrĩma, gũgĩtuĩka rĩu andũ aya makĩingĩra kĩrĩma no nginya mambe matherio. Na maya makorire u, Pastor JJ. Haya, haya, ehe. Pastor JJ nake akĩrora akĩrora akĩona rĩu tũgwĩka atĩa tũgwĩka atĩa tũgwĩka atĩa makĩona na metire Mlima Queen mũthoni wa kĩrumba. Ĩĩ, mũthoni nake aikarĩte o hau rĩu agĩcũrania rĩ, egwĩka atĩa? Maũndũ nĩ maharaganire. Mũthoni akoya thimũ yake akarigwo ekũhũrĩra ũ. O hĩndĩ ĩyo mũthoni agĩciria kũhũrĩra ũ rĩ, nĩguo ũrĩa aumĩrĩire agĩũka akĩmakora maikarĩte hau ka karũngo wa thang'wa. He. Ũyũ karũngo oka. Oka akĩinaga akĩmera ikarai thĩ ndĩmũbange. Magĩgĩbangwo, makĩambĩrĩria ningĩ thabarĩ ya gũcoka gũkũ mwena wa Nairobi. He. Ĩĩ. Makinya Nairobi reke mahũte. Ĩĩ. Reke mahũte. Rĩu twetereire irio. He. He, ũyũ wa ithaka. Nĩ njũĩ, nĩ ũĩ, nĩ njũĩ, nĩ ndahĩtirie. Oera, oera. Rĩu makiuga marĩkie njohera rĩ makĩririkana we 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 wa Mũnyoro. Rĩu mwame wa Mũnyoro nĩ aingĩrĩra story rĩu. No menye rĩu wa Mũnyoro aingĩrĩra story ĩno rĩ. O Sunday, o Sunday, wa Mũnyoro nĩ athiaga handũ Kanitha. kanitha. Hĩ. Nĩ athiaga kũhoera bũrũri na kwaria marĩa mothe mekĩkĩte wiki. Ndũkariganĩrwo hĩndĩ ĩyo rĩ, akubai marĩ o kũ? Marĩ o Mombatha. Mombatha. Nyau ĩkũ? Ĩ bagi. Mbote ĩkũ? Ndaroneka. O hĩndĩ ĩyo ũcio wa Mũnyoro Hĩ. auga atĩ nĩ araimirwo mbia. Na rĩu wa Mũnyoro egwĩka atĩrĩrĩ, akamacokanĩrĩria handũ kamũtĩ-inĩ. Macokanirio kamũtĩ-inĩ rĩ, magĩthiĩ makĩrwo no nginya mathiĩ kanitha nĩgetha mahoe, na magĩthiĩ kanitha wa PCA wa kũrĩa wa Munyoro. Na mahoero hau niho Kubai mamenyire mehoere nigetha maume mambatha. Gũkĩrĩkia ũguo rĩ, hau nĩho mamenyire nĩ kwanyitanire. Haiya. Ĩ, Wanjiru wa yakiumĩra handũ harĩkũ? Handũ hau. Agĩetha ũ? Bote. Rĩu rĩ, Wanjiru nĩ okire ũrĩa tũratũrĩte nake no ndarĩ na mĩka. Wanjiru wa Waya oka tondũ ũrĩa rĩ, bote makomaga nyũmba ĩmwe na Kubai. Rĩu Wanjiru wa Waya Nĩ maheni, nĩ maheni, aca, nĩ maheni, nĩ maheni. Wanjiru wa Waya oka rĩ, Kubai akĩrwo nĩ ararire, nĩ ararire nja. Andũ tũtananyita. Hau nĩ nĩkĩo ĩ we. Andũ tũtananyita atĩ Wanjiru wa Waya arĩ kũu na ndararĩ na makeup. Ĩrĩ andũ matingĩra mũmenye. Nĩ gũthakara. Kwa mũthaka mũno atarĩ makeup. Mũno. Tũre no ti ya mawe, tiga gũkachi. Sasa unakachi nini na history cia ukweli? And I officially declare that that Jaba challenge is over. Ah, reke andĩke. Tunarudi na kudance. Reke andũ kĩreke ndĩkĩra. Ũrakĩrakara. Ah, ndikũrakara, reke nĩ hau Wanjiru rĩ, akĩmera atĩ rĩu rĩ, rĩu no tũinũkire na ngũthi ndĩmũrĩhĩre ndege nginya o Nairobi. Tũgĩũka, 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 tũgĩũka. Ũkwenda ĩno nĩ happy ending. Ĩni tũ ĩni o mũndũ akĩigua. No korwo nĩ ũrarakara rĩ, tũkĩũĩ mũno kĩra probox ya bote ira. Aca, rĩu nĩkĩo ũramera ma. Right, ithuĩ twahingĩra hau challenge citũ nĩ twacihinga. Mũgĩcibaũ ka ũrenda gĩcibaũ maya anake ma gĩcibaũ, kana ũmũthĩ nĩ wĩkĩra kamũcibi ga kũina gĩcibaũ wĩna kĩngĩ twakĩhinga challenge. Ah, no we no tũgwĩtĩkĩrie wenda gĩcibaũ. No tũine. Hinga gĩa, sorry, kĩha tũhinge rĩu online, tũtirĩ bills twĩ nacio, tũreke rĩu mũthikĩrĩrie nake athikĩrĩrie rwĩmbo. Haya, tũhe gĩcibaũ, reke ngũthondekere gĩa atĩ ndarenda Kubai, atĩ ndarenda kengo kĩrima ikĩo atĩ Njogu ndarenda challenge ĩyo ĩtirendi mũno yaku. Arenda kũngunĩka. Arenda gũgũkunĩka. Tamaka ndũngĩhota. Reke akunĩke. Kĩgerie geria wana kana no ũhote gũkunĩka. Atĩ bosi wenyu huwa ana watch ama mmemblock? Bosi wetu ni digital, anachungulia hapa mara mbili, anasema Kufai atoe ati gumboot, ati tuko huku na tuko na carpet, haheshimu Kameme. Why is he coming? Under what contract? David, write it your email. Who is he? Who is Kufai that I understand? Why do you need him? Why do you need him? Yes. What value? Who are the listeners? But anyway, oh, gũkũ gũtirĩ ũhoro, gũkũ nĩ kwa Ngai, koguo kobokobo bata ũgathambia na thĩ nĩ ũndũ wa Ana carpet. gũkũ kwanyu nĩ kwega, gũtikoragwo na pressure. Gũkũ ndirĩ ndaigua pressure. Na ndirĩ ndaria ndoka na kobokobo nĩkĩ. Gũkũ nĩ kameme kayũ ka Gũkũ mũingĩ. nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Kayũ ka mũingĩ. Kayũ ka mũingĩ. Reke ũkunĩkwo nĩ No ũhoro no nĩ ũnginyĩire maestro. Nĩ ũranjĩtire mĩtandao-inĩ atĩ nĩ ũranjĩtire atĩ Kubai wa Kagoci. Ũtarĩ iratũ. Ah, riaringithie. Reke akunĩke Kubai, kunĩka Kubai. Ũrenda gĩcibaũ? Gĩcibaũ kĩgima. O kĩmwe tu. Haya, reke Kĩmwe tu. ngwĩte. Haya, mwelcome ũrĩa andũ mwetagwo Wima Fest. Ĩ, nĩgetha tuone kana nĩegũkunũra in one. Are you ready? This Ah, is Kameme. Yes. Eh. Rĩu na ndĩroraga kũmũkĩra. We ndĩrenda ũmwĩte. Oh, nĩ kũmwĩta. Eh, gũtirĩ na comeback yaku. Ah, ah, ũkamĩcokera next week. Ah, oh, sawa, reke ndĩmwĩte. Eh. Ah, and now, and now, we are welcoming Murima Maestro. What? Abotige mu Murima. Murima Maestro. Haya, rĩu cokera. And now, we are welcoming Murima Maestro. One, two, three. Pi, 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 oh. Nĩ njũĩ nĩ ũmwendete ũcio njĩraga nĩ waku, na ti itherũ wendo ũcio wanyu nĩ nyonete nĩ wa thakame, no irio nĩ ciumaga kanua mũirĩtu ikagwa thĩ, ona ngũkũ nĩ yũmbũkaga ĩbute mũkorwo nĩ nyama. Ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo, gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene, no ĩkwo mũthĩ rũciũ thire. Na rwĩmbo rwerũ. Nĩguo ndario nĩ ũraire ũkĩruta. Rwĩmbo rũu nĩ rwa John D rwĩna mĩaka 3 kĩndũ rwĩtagwo ũhiki ti ũndũ mũnene. Ũhiki ti ũndũ mũnene. Wĩna rĩu hau tũigua original tondũ rĩu tũtirĩ twarũigua. Niĩ ndĩmwendeire confidence nginya akĩhĩtagia akĩmenya nĩ kũhĩtia. Niĩ ndirĩ handũ ndahĩtia. Atĩ rũretwo atĩa? Wĩtagwo ũhiki ti ũndũ mũnene. Gĩcibaũ kĩu ndaina rĩ nĩkĩo kĩa mbere na ndaina atĩrĩrĩ. As DJ Dibu arĩkie to compare tuone kana nĩ ũgũkunĩka challenge na nĩ ũthiĩte wĩna andũ 3.4 kuba yahinga challenge ena 9k. Ũhiki nĩ ũrekwo ũmũthĩ rũciũ ũgathĩnjano gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo ũmũthĩ rũciũ ũthire. Ĩyo nĩ ĩyo nĩ korathi. Dibu na side yako? Aya second degree. Aya njũĩ nĩ ũmwendete ũcio njĩraga nĩ waku na ti itherũ wendo ũcio wanyu nĩ nyonete nĩ wa thakame no irio nĩ ciumaga kanua mũirĩtu ikagwa thĩ ona ngũkũ nĩ yũmbũkaga ĩbute mũkorwo nĩ nyama. Wĩna gĩcibaũ kĩ nĩ haraina. No reke twambe tũigue original. Thĩna woka aina na badi. Gĩcibaũ kĩu gĩkiugaga atĩrĩrĩ wendo umaga kwĩ mwanake ũgathiĩ kwĩ mũirĩtu mũirĩtu akanjia kũũkũria ngoro-inĩ yake no kamata wendo ũrĩa ngwendete naguo ndariti wa itherũ na nĩ ndakũhoera Ngai agũkũranĩre kũmenya ũhiki nĩ ũrekwo ũmũthĩ rũciũ ũgathĩnjanwo gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo ũmũthĩ rũciũ ũthire. Murima Maestro, do you have the original song? Nĩ atũhĩgĩire. Murima nĩ ndamenya rĩu ũrĩa ũrĩkaga. Tũga-compare tũkaigua kana. Nĩ ndamenya ũrĩa ũrĩkaga ngũhe thiri. Nĩguo ndũkana yani waina na bandi ndũgacoke kũina na moko. Nĩ ndona ũkĩina na moko anga nĩ ũrathiĩ ũgeka atĩ. Ũgaikagia mũhuko. Ndĩmathinĩkĩre gũkũ. Ũkainaga ũguo. Ũgaikaraga ta ũmba ũigĩte moko mĩhuko. Waina ta ndemethio. Hau anga nĩho kĩrĩa yũragia. Dibulu umepata hiyo wimbo? Hey, Dibul tacokera rĩngĩ tũigue. Rũrũ nĩ rwerũ atĩ andũ nĩ marathĩnjana tũrenda gũ-compare karaini ka nĩguo nyingũrora T Master atĩ nĩ njũĩ nĩ ũmwendete ũcio njĩraga nĩ waku na ti itherũ wendo ũcio wanyu nĩ nyonete nĩ wa thakame no irio nĩ ciumaga kanua mũirĩtu ikagwa thĩ na ngũkũ nĩ yũmbũkaga ĩbute mũkorwo nĩ nyama ũhiki nĩ ũrekwo ũmũthĩ rũciũ ũgathĩnjanwo gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo ũmũthĩ rũciũ ũthire. Wendo umaga kwĩ mwanake akoria mũirĩtu mũirĩtu akanjia kũũkũria ngoro-inĩ yake no kamata wendo ũrĩa ngwendete naguo ndariti wa itherũ na nĩ ndakũhoera Ngai agũkũranĩre kũmenya. Haya kuba ina rwaku mũira tũrũndĩirwo ina rwaku akapera. Akapera? Ũngĩenda kũmenya sino rwaku rwakwa rwaku snow no. Haya nĩ waruona. Haya but hold cokera tũigue tũtwarane ũkunĩke arenda gũkunĩka challenge. Yes. Arenda gũkunĩka 10k iria tuma nacio na thiĩte 3.5. Haya ndagĩtarĩ. Haya. Haya twende. Nĩ niĩ rĩu. Akapera. Njokere. Yes. Nĩ njũĩ nĩ ũmwendete ũcio nĩ njũĩ nĩ ũmwendete ũcio njĩraga nĩ waku na ti itherũ wendo ũcio wanyu nĩ nyonete nĩ wa thakame no irio nĩ ciumaga kanua mũirĩtu ikagwa thĩ ona ngũkũ nĩ yũmbũkaga ĩbute mũkorwo nĩ nyama ũhiki nĩ ũrekwo ũmũthĩ rũciũ ũgathĩnjanwo gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo ũmũthĩ rũciũ ũthire. Haya, give us DJ. Shikilia shikilia mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Wachira nĩ amũinĩra wega. Njogu wa Wachira Murima Maestro nĩ amũinĩra wega. Nĩ atainĩra wega. Nĩ mũrenda acoke? Tũtiraigua ũkara gũkũ gĩtoero tũrenda kũigua thikĩrĩria arĩa marainĩrwa. Tacokera gĩbungo kĩa mũico tuone kana nĩ tũkũgarũra mainda. Igĩrĩra Shikilia DJ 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 Eneido. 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 Kũkũ nĩ gwa Kameme. Nĩ mwakenio nĩ Murima Maestro. Nĩ mwakenio nĩ Murima Maestro. Nĩ mwakenio nĩ Kagoshi Finest. Nĩamũinĩra. Ene indo. Kameme. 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 Nĩmũkwenda Murima Maestro amũinĩra rĩngĩ? Aca. Nĩainũka. Aca. Nĩahara hau. Ĩno nĩ mbatuni ya momori. Ũngĩtia mawoni kuma kwĩ mũthikĩrĩria rĩ, nĩ egũkwĩra nĩ gĩa- Nĩnjokerio ngiri yakwa. nĩ egũkwĩra nĩ gĩa kũu, no rĩu haha wĩna mbatuni ya momori. Reke njĩtie, akorwo mũroina maestro aine rĩngĩ, mwandĩke tu harĩa live. Akorwo mũroiga aumĩre, muge aimĩre. Na tũreka that in 3 minutes nĩgetha tũhinge challenge na atujanguka nayo. Nĩathiage gĩcibaũ kĩu kĩngĩ kaira macokie. Haya, haya, ĩkĩra hau, ĩkĩra hau. Tũthiĩ gĩcibaũ next. Akorwo nĩ mũrenda Murima Maestro aine rĩngĩ, muge aine ũmũthĩ, muge aike kana muge shikilia kuja challenge hii side. Murima Maestro, ikara haha nigetha tuigue MC witũ ũrĩa gũcoka kũria a Kenya. A Kenya, ndĩreciria ũhoro ũyũ nĩ ũrehire thĩna na tũkũhingaga challenge rĩu ningĩ. Kũrekwo atĩa ũi? Atĩ kũrekwo atĩa ũi? Tũkũinagĩrwo nĩ Murima Maestro. Yes. Rĩu tondũ nĩwe mwene indo, Yes. I was sitting on your behalf. Yes. Tũrenda ũrie ene indo aya Yes. kana nĩ makenio nĩ mũndũ ena rwĩmbo rwerũ. Yes. Rũretwo atĩa, maestro? Maestro, hũthĩra gaka. Ũhikĩtie ũndũ mũnene. Ũhiki ti ũndũ mũnene. Yes. Rĩu ũrie Jeshi kana nĩ akena, Ii. tondũ this was a deep one. Mlima Rũgongo Maestro in Yes. Radisson Blu. Yes. Na tũkũrĩhĩte 10,000. Yes. Twareherwo andũ aya. From the Crown Highlands of Kagoshi. The Tea Crown Highlands of Kagoshi. The maestro himself. Himself. Ciana cia Ngai. Eh. Ima maestro rĩ. Aina wega. Aina rĩngĩ. Ĩno nĩ mbatuni ya momori. O rĩngĩ nĩ ũndũ wa avoidance of doubt, ciana cia Ngai. Ene indo. Njogu nĩ aina wega. Aina rĩngĩ. Money has been poured. More. Money has been poured. Asa, asa. Arĩa metĩkania atĩ Njogu rĩ Eh. ndakaine rĩngĩ rĩ, with as many as are similar opinion say aye. Arĩa marenda aine rĩngĩ say nae. Aye, sabi. No tũrĩ o hau, Ĩĩ. Njogu, tondũ tũrĩ o hau tũtingĩgĩtiga atĩ Murima Maestro ũguo. Mauga nĩ ũiru mwena guo. Tigana He nacio. rĩrĩ, Nĩ nĩ inyuĩ Na ithuĩ twĩ haha. mũtaramũhe strength yake. Ehe. He rwĩmbo rũngĩ ainaga rwĩtagwo amingisile nĩ umage mingisile. Ehe. Ũka ũine rũringithio nĩ matikũĩ na ringa. Alright, aya, Ringa. aya. Rwĩmbo rwĩtagwo atĩa, Diburu? Ehe. Abikisire maya ya bikisire mbeu bwasa karai kango nene nene hivyo hivyo. Rekia, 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 rekia tuone wahota kũina rĩngĩ. Aya, ehe, ehe, ehe. Abikisire maya ya bikisire mbeu bwasa karai kango tererere bwa. Rwĩtagwo Loi kana rwĩtagwo Loi, atĩa, yeah, Diburu? Loi. No wega mahutĩrio the original. The original. Mamenye kana aratwarana. Haya. Hutia rĩngĩ Njogu rĩa mũico. Hutia rĩa mũico. Ũcoke tũigue rũthiaga atĩa. Maestro and diaspora. Bũrũri wa mũgĩkũyũ nĩ niĩ ndoretwo igũrũ ndĩmũinĩre ringara na ngũmũhe gĩcibaũ kĩmwe ndige mũgĩcũna ciara nĩ ũndũ wa mũrĩo. Abikisire maya ya bikisire mbeu bwasa karai kango gũthiĩ na igũrũ wa. Haya, DJ, ehe. Ehe. Anĩrĩra. Bwasa karai kango. Waigua karai kangu nĩ ha? Shikilia, shikilia. Rĩu tũrĩ o hau nĩ tũrenda kũnyita ũgeni nĩgetha Wakora ndamainĩra rĩrĩ rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ twarũrega. rwĩmbo rwa John D rwĩna mĩaka ta 24 rwĩtagwo ũiki ti ũndũ mũnene, na niĩ ona ndamainĩrwo gĩcibaũ kĩmwe ndamera atĩrĩrĩ, nĩ ta actually nĩ ta conversation rwĩmbo rũu. Yes. Nĩ njũĩ nĩ ũmwendete ũcio. Njĩraga nĩ waku na ti itherũ wendo ũcio wanyu nĩ nyonete nĩ wa thakame no irio nĩ ciumaga kanua mũirĩtu ikagwa thĩ ona ngũkũ nĩ yũmbũkaga ĩbute mũkorwo nĩ nyama. Haya, ĩkĩrĩra chairman rwĩmbo rũrĩa rĩu shikilia chairman no wega ũcoke o haha ũtũrie nĩgetha nawe ngũhe nafasi yaku ya kũheana your speech nĩgetha warĩrie andũ a mũrima. Ciana cia Ngai, andũ atĩĩku ene indo, andũ a rũgongo, njogu ya Wachira nĩ aina wega, mũrima maestro aine rĩngĩ, aine rĩngĩ, wauga thiĩ. Money has been poured. Niĩ nĩ ngũgĩtĩkĩra ndirĩ na hinya ũcio mũingĩ no arĩa me harĩa ũguo ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gũthikĩrĩria acio nĩ mauga nĩ tũthiĩ na mbere, nĩ mauga nyine rĩngĩ no tondũ wĩna gatimu kanini ũrĩhĩte mbeca inyanya ũrĩhĩte mbeca inyanya tũkũiganĩra ũguo no rĩu ngĩcoka kũrĩa newsroom igĩra na maumĩrĩra ũtathiĩte newsroom ndĩrenda ũcoke haha tondũ tũrenda kũ addresswo twambe tũnyite ũgeni chairman ũrĩa ũragũire kũrĩa Addis Ababa ndarĩ atũ address ndarĩ address na the nation. Yes. Tondũ no wega athikĩrĩria na arĩa tũramũhoyagĩra me haha no wega eigue ona ti mau gakobia ke hau gakobia ke hau ya ya no wega tu addresswa ishati nĩrĩo na ishati nĩrĩo na nyitĩrwo speech yake. Yes. Na no wega mũthikĩrĩria mwendwa na we ũrakoretwo ũkĩhorera chairman witũ kuma rĩrĩa athandire thĩ kana agĩthanda thĩ kũrĩa mwena wa AUC ndarĩ akorwo akĩ address the nation na no wega kũheaga maguta gĩtĩo na rĩu tũkĩrĩ o kũu. Let's give it up. Murima, Murima. Murima, are you there? Murima, are you there? Yes. Are you ready for the one who felt like never before? Our nationalist, and he's the in the broad-based government. Give it up for Baba Raila Amolo Odinga. DJ, mfano weka mchanganyiko. DJ, mfano weka mchanganyiko. Weka lelo ni lelo. Weka changanya sasa. Leta ile. Mfano weka mchanganyiko. Umesema hii DJ naitwa Dhigina. Hapana baba, anaitwa Dhigitha. Oh yeah, na Dhigina. Na kona mtoto kidogo amezaa baba. Kwa hiyo is a breastfeeding father. Aya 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 aya. Umeweka hiyo wimbo ya baba DJ. Mimi lelo ni lelo. Sema lelo lelo ni lelo. Sasa. Leta hiyo. Aya. Hiyo. Aya. Aya. Bwana hiyo wewe DJ weka mchanganyiko. Weka hiyo sawa sawa. Weka hiyo. Aya. Aya. Sasa sawa. DJ simama. DJ simama. Watu ya ulima. Musangalile. Musangalile. Nyinyi yuko sawa. Yuko sawa. Mwe muriega. Turiega. Ndani ya gosho. Amen. Mashete. Mashete. Mama hiyo pale sema. Mashete shwa. Shwa. Haya, watu ya mlima. Weka karaiko juu. Karaiko. Mimi niliambiwa karaiko kusema salamu. Ni salamu, ni salamu. Wapi karaiko? Sasa mimi nataka niseme kama weka price sawa. Haya. Haya, weka bendera chini. Weka pona, weka juu. Sasa nataka niseme simuliona. Ndio baba. Simulingalia. Ndio baba. Simuliona mimi nilibiwa AU. Ndio. Si muliona vile silikuwa wengi. Ndio baba. Sisi tulikuwa tumebeba mpaka wa viongozi hapa. Tulikuwa tumebeba mpaka Sabina. Tulikuwa tumebeba mpaka ile ya Thika. Tulikuwa tumebeba mpaka rais. Ile mtu walishinda, walikuja watu wawili na Uber. Nani alishinda? Ni baba. Nani alishinda? Ni baba. Nani alishinda? Ni baba. Sasa nikamwambia wafungue sava. Wakasema sava ya hapo wafanye yetu. Nikamwambia sasa. Nikamwambia sasa? Sasa. Hapo sasa. Ndio. Harambee. Harambee. Baba. Kitendawili. Tega. Kitendawili. Tega. Ukiona baba wameanguka AU. Ndio. Mlikuwa mnangoja nini? Broad base. Mlikuwa mnangoja nini? Broad base. Sasa mimi kakuja sasa. Ndio. Kakuja sasa. Si umeona mimi naendelea kuchuna kidogo kidogo. Ndio. Tulishachuna ile kubwa. Tukaondoa ile kubwa. Tukakuja kwa hii kidogo kidogo. Si tumeng'oa mturi. Si tutaweka mti yetu. Harambee. Baba. Kitendawili. Unataka baba aendelee asiendelee? Aendelee. Endelee asiendelee? Aendelee. 2027. Mimi nitakuwa kwa bal sorry pale sahi. Pale sahi. Pale sahi. Sahi sisi kwa serikali. Hiyo 27 Atolewe hapo Toa hiyo nani liweka tutakuwa kwa ballot. Sasa mwambie tusimame. Junet Betugo wana. So 2027 tutaweza kusimama. Lakini mawingu ikitanda. Baba. Mawingu ikitanda si tutaongea. Ndio baba. Haya. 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 Si uliona Mbadi. Ndio analipa Ruto. Ndio. Ndio baba treasury. Si uliona Mbadi ndio alisimamisha mshahara ya Rigathi. Ndio. Zima ya kitu. Zima ya kitu. Haya. Kwanza hatujasikia baba, watu walikuwa kidogo wako na makasiriko na kulia juu ya kuanguka. Hapo hatujasikia hapo kwa bandi. Tafadhali baba, juu ya wale ambao wanatusikia wakiwa Saudi ndio wanapika injera huko juu ya kufugua wamefuga Ramadhani. Mimi kwanza niseme wanamakazi wanazoea sakala. Hiyo ni salamu ya wenyewe pona waweze shika. Yeye hapana waweze shika hiyo. Lazima lokimilai lakini mbona barakani. Si sawa sawa. Sasa tumeweka Bandai. Yeye akiwa mali iko. Naweza kata stima ya Runda. Naweza kaa hivyo cheze kwa switch azime Kitagoro. Sisi iko na watu kwa serikali. Kama nasema broad base kila mtu anawakilishwa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Unataka baba simame. Baba simame. 2027 nisimame. Ndio baba. Basi mimi nitasimama kwa kitanda kianguka nilale. Haya. Haya. Baba ukitoka kwa uwanja. Haya, umesema hii inaitwa kufuro. Huyu baba anaitwa Kufai. Mbona yeye na gari kama toka kukamua ng'ombe? Mkubwa, nilikuwa nataka unisaidie. Unisaidie kitu gani? Kama unaweza nitafutia kazi huko kwa serikali. Wewe unataka chio gani? Ya kuwa sasa. Tapatia wewe namba ya Umoshi wanawa. Wewe unaenda Jacaranda. Huko iko kazi yako. Huko mnasema mnaanza usiku. Mwambie ulikula ile samaki alafu Kufai juu tunataka kufunga ndio akule. Prime Minister awimbe wimbo. Na ile samaki ulikula ndio akwambie kazi yake ni gani haraka haraka tukienda. Hiyo inaitwa. Wewe ulikula gani? Nilikula pweza, uniambie pweza inafanyaga kazi gani? Sasa kama ulikula pweza, sasa ndio mkoko umealika maua. Wewe sasa huko karibu kufuatana na Dibul. Watoto mkoiko mkoiko. Pweza para mchezo. Mchuzi ya pweza fana mchezo. Naona Dibuli kunywa supu ya pweza. Sasa yeye sasa anaitwa breastfeeding father. Haya sasa. Tunaomba sasa Dibul, Baba Shiko, upatie baba wimbo wa kumtoa kwenye Mrima Podcast. Leta. Leta. DJ. Mchanganyiko. Haya. Lero, lero ni lero. Give it up for baba. Hapo baba. Hapo sasa. Haya. Wacheni baba akakunywe gin. Sasa. Haya. Haya. Asante baba. Baba cheza hiyo. Baba hii ndio inashika sasa hii. Hiyo inachezwa namna gani? Hii ni ya Wanyemunyoro. Itugati. Mimi hapana cheza mnyoro. Pinduru ya Kamete. Oh man, it's been real, babu. DJ Kanado amuri madetogia meheria online na ro. Bye bye, we love you. See you. Mwah. Blow kisses. Mwah. Camera is here. Mwah. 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 Kawe oragikia atia tarĩ ngũ. Ai magego ũramunya. We love you. It's been real. Cheers. Hey. Bye. Wow. Tumereire tutirete mbiru kubai. Oh, ni ona ndainũka. Kũrĩa gwitũ Nyambarĩ nja cia nduthie kũnjĩte ndĩmegeithie. Nja cia nduthie othe nĩndageithia Nyambarĩ. Matongoretie nĩ makara. Mũndũ wĩtagwo Mũndũ wa Park and Chill. Thank you. Sunday tucemanie harĩa ũguo Thika Groove Chania Park and Chill kũingĩra nĩ 250. Sunday no. Ĩĩ. Thika Groove. Thika Groove Chania. Yes. Sunday ya mweri 6 tugakorwo na waithaka wa Jane o kũu. Ah, nĩ njũĩ nĩ oĩ. Yes. Park and Chill. Yes. Yes. No Sunday no rĩ. Yes. No kawaida ũrĩa twĩkaga. Ni every Sunday. Park and Chill. Yes. When are you hosting the Super DJ? DJ for Park and Chill. DJ Dibu no tubangane nake moke na Karaiko. Kana reke tũmũbangĩre mũthenya wake Karaiko. Kila mtu kivyake. Kila mtu kivyake. Karagaza. Na Sunday no rĩ tũramĩta Hood Edition. Hood Edition. Koguo mũndũ oke na tupige hoodie. Hoodie yako yenye unapenda. Kali. Kali kali. Wagwan. Na njambe na njokerie andũ othe a Kĩrĩma ngatho. Yes. Arĩa manjagũrire na ngĩtuĩka mũgithi MC of the year. I don't shout. Oh, thank you. Thank you, Mugithi MC of the year. East Africa. Even your best MC listens to MC Ghetto Ero. Ghetto Ero. Yes. Ghetto Ero. Thank you. Dibulu umetuambia jioni tunaingia chap chap tunaingia Dash Tavan, Dash Tavan Kiambu, yeah. Right? Yo. Yo. Yo, kesho nayo watu wa Vasha manze. Yo, manze wewe ukakatalia na majuu wewe, tuwezi kujua. Kwanza unavalia dhuruare gotherera. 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 Kawagithaka. Kare wageshesha. So kesho watu wa leo. Kesho umuthi. Kesho Naivasha. Kesho Naivasha hari mwana wa Osborne Lounge, yes. Hari muthenya wa Sunday kama kawaida. Right. Hari mwana wa Luna Lounge. Yes. Ini. Thank you. Thengio nĩ gũtũtua ceceni namba ĩmwe. Thengio nĩ gũtũtua mid morning number 1. Tũramũtigĩra kwĩgangara the afternoon drive nambari 1 nĩgetha macoke manengererie Kata na Saimo mathaa ma kũhũmũka. We love you. Kubainĩ kĩ ũrauga? Ngona ngaĩra kamũratina. Nĩ juice. Oh, ti kamũratina. Aca ndĩrona ĩna marero nĩ passion juice. Ndigũkiuga nĩkũ. Kĩo ndagaira gũkũ ndĩrarigwo nĩkĩ itarainũka. Too bad. Good night.